kinyerie Nauga Remwe he maundu reka andu meciria uguo mareciria reke ikare uguo ikarite Ifa unafikiria wacha ikae hivyo weka tu hapo Wacha igua muno ngoni ndungiaga ni wega gwiciria ndungiaga kana ndungiaga mundu waga ndungiaga mundu ndungiaga mundu tungĩenderia broker nĩ ihotaga mũno kuanalyze andũ wĩra wa broker nĩ kwamba kuanalyze value ya mũndũ without fact ndarĩ na access ya account yaku no nĩ akuanalyzaga lifestyle yakona ũyũ ndangĩa kia milioni no ahote yarora mutoka ũrĩa ũratwarithia akarora ihũngũ rĩrĩa ũraranga kiratu na akarora ciana ciaku ũracihumba ki akamenya this one either is a wannabe or he has the money na broker mendete mũno wannabe because they like people with ambition andũ me ambition nĩ ma-accomplish maũndũ rĩu broker ta wecheri bosi huwezi kosa mita 5 na hiyo ploti ni mafuta iko mafutani hiyo ploti bosi usiwache hiyo gwikira nginya you know sometimes broker icio na mafudi ona nĩ mekĩra mũndũ confidence tarau fudi uko kama ni wenda waka kanyumba we hakiri ciaku irahũra mamirioni akũria wĩna mbeca cigana kamuna nĩnjoete sako ndina milioni na mana kũrĩa nyũmba ĩyo ĩkĩrĩ rento 14 ũgĩakĩte biũ nakwĩra hakĩrĩ mũndũ twĩrĩga gwakĩra na twerobu na kwaja tũratigirio visa board na ndĩramwĩkĩrĩra rũciũ rũrũ rake nĩ mwako mwĩtigĩraga You see, udio yori ni ahura mathabu akamenya hari 14 ici ri ni mbere ni ambĩte akeyandĩka wĩra 14 ingĩ kauga nĩ gũthira when the 14 is unleashed he has his cake akwĩra ndwambe ũhe ngiri 15 twenje mũthingi na anake ndoke nao kĩ rũciũ tũthime kĩ Kona mahurira miti waitu coka nyumba diagono iko diagono we wabona naketa twendi ukamenya ngai ino niri mawira ni wambia ukona riu ni wanjia gutiga kumona ukona kurikaga ukero andu hari ndambite gwiciria cotton ndiri thi uguo wakio riu nuona riu kiria tugwika ri ni undu wa stability ya nyumba ri reke twambe tuone ihiga ri makariko kurika uyu ke muthenya ungi ugeciria gutire wira kumbe othe me mutaro maretha thahabu adio kio nuona uria we haria uria ni akinyeire ihiga ha nio tukuigarania twerefu ya haria twihiga na ihiga kwambata ri makembetia waje ukamba ugathukio ni cuma cia kuruta thi cia kwara base na ki ukona nyumba riu ni yaku no wajia kumiona ni ikara thiko teitho tutari urabiona na no mararoka wira na magatinda kari gani no maratathi marara kugu akija riu handu kero riu kundu guku tokotoni ucio ni muingire ungietha Jose mundu akaragita arihagia atia muthenya uria turena nake ruai aya tareke ndimuhurire ndu ni macenjagia kamurie ruai atwetetie ki 38 reke ndimurie na thimu kamurie
Ukimubanga forte ri. Bangira forte. Ni ukatukunurire ki. Cotton. Ucoke urihero ringiri nyanya ya guthi gute. Wakunuru. Makoroga korom. Isia kuma. Kero no riu ni heiga. Riu gutigutia twikira handiko ni undu wa goro. Tukugura mucongo. Mucongo kai. Na ndakora kuihuria irima ria futi 6. What the hell? No nawe kaundu gakwira atiriri. To ndirambirie ri. Reke tuthie. Ecire mwako ne kwambia. Ke tuthie. Mucongo kakanga oge ke icio ni rori ke. Ukoria cia. Ha. Wakiriha. Okay, nuona tu akoroga slab. Ndogwete kira nyumba. Kagora dawa ya ĩrĩa ĩtagwo Undertaker. Undertaker nĩ ya mũthũ? Ya mũthũa. Kara kĩratathi. Andũ a kamacini magoka. Mũthenya ũcio kwanja makĩgucia mbaũ. Ũkamĩnjũkĩrwo nĩ gathimiti gaku ũkaigua yes. Hĩndĩ ĩyo ũkia na kobo. Ona harĩa ha maĩ nĩwe ũrerutĩra. Oguo now this is it. Yes. Ha maĩ rĩ nĩ ũrerutĩra rĩu wĩna mũbaibũ hau. No kũmahũrĩra kĩ? Maĩ. Yakorwo okay ithuĩ rũna rĩu nyũmba ya nauma thĩ rĩ. Wĩra ũrĩa mũingĩ nĩ mũthiru rĩu. Ũgacoka rĩu ũkambatia. Ũkaigua rĩu eta mũndũ wa mbaũ wa kũha kĩndũ gĩtagwo shata. Okay rĩu nuona ũngĩetha mangĩ mau matandatũ nĩ tũgũkoroga na twĩkĩre ndirica cia thĩ kuoma. Ogetha na mahea mũndũ mũraro nĩ metagwo gũkĩrĩa wĩkĩte wambie wanjie wakoroga ũgacoka rĩu ũgakinya handũ mũkaruta rĩu mĩtĩ na mbaũ nyũmba ĩkĩ atĩa nĩ ũmire rĩu ĩrute mũmĩone kũu nĩ kuga wĩra wathiĩ kĩ na wĩra wathiĩ igũrũ noguo wongagĩrĩra kĩ ciringi. Okorwo nĩ flat roof wakoroga catengi. Hĩndĩ ĩyo rĩ wena ndũramenya ũhũthĩrĩte njang'i kuma ico 4 ndũramenya bundi nĩwe ũragũtwara ũkore kahora nyũmba ĩkĩoho karĩa kaharĩa matangi igũrũ rĩ ĩkanjia rĩu gwĩka ũrĩa Kariuki wa Togethers One augaga ĩkanjia kwaria gĩthũngũ. Nyũmba yanajia kwaria gĩthũngũ yanjagia kuga atĩrĩrĩ paint fittings, tiles, terrazzo, lighting, plumbing, piping, grills. Wewe inaongea Kisungu tupu. Granite, marble, chandelier. Hati andũ rauga furuga. No gĩthũngũ thutha wa kĩrĩa kĩngĩ. Kisungu tupu. Ũkaigua Mwacĩ wa United Paints agwĩra atĩrĩrĩ Unirock weather guard. Ũkaigua undercoat, top coat, ũkaigua gloss, matte. Ase ũkaigua rĩu cladding. Mazera. Ũkaura mambo gani? Ũkaigua nĩ nakũ gũkũ. Ũgacoka rĩu wathiĩ rĩ wona ta watondio ũgacoka ũkaigua yakũhe gĩthũngũ gĩkĩ kĩmata gĩtagwo landscaping. Nĩ gĩthũngũ thutha wa gĩthũngũ. Bundi agũthungia na ũtigĩtie mbia yaku atĩrĩrĩ underground tank. Sprinkler. Yes. Ugacoka rĩu ũgathiĩ ũgũkerwo atĩrĩrĩ nĩ ũndũ andũ aya power rĩmwe nĩ marehaga warĩ mwarĩ you need a solar backup.
Kizungu tupu. Ugacoka kaigua riu ukerwo ati ni undu wa security ni rabatara electric fence. Nyumba inaongeanga Kizungu. Nekinya handu ikajia kwaria kimonimoni na kigenu. Ukaigua riu ugacoka hari 3D ni he plan citagwo 3D. Ugakora riu urandi na cigo citagwo terra patio. To patio kana ni patio. Ya mtoto tuko tuhana tu tofauti tu hari guru tu tatia. Pagola. Pagola ya. Ukaigua wood pagola. Wahura bia mahogani ugeta mundu wetagwo mujaru uri ucinagira haria etagwo ati haria amugutha eko garo ukamura choma chuma weka chuma chana yo bau kabisa. Wazo karuga cia ni warekio kaigua auga cabro sliding get una gutia nduraria gikiria ruga ya mama ndi githungu sliding get automated. Ukaigua riu indo cia mifethi ukero magic connector port filler sink granite top. Wazo ukaigua mundu iho igira riko akauma na million ici na ndari handu hangi athie riko tu. Nyumba yajia kwaria Gicungu nditigithagia erekagia na Githungu riu kimwe kinene gitagwo house warming. That is a grand finale. Yes. And house warming rimwe ni ikawo Githungu gitathirite mukaingira ogwe hana na ikuagi mashindano bora uanze ukianjia indo ciothe ciaragia gikwanyu koroga cuma bauraini thimiti andu a moko acha ifike juu wakinya juu gutiko ati andu a moko aki wira mundu wa fit ikaigeria Githungu mundu wa interior mundu wa curtain rods we painter na no huthie indo takate-ini we Dotiga na kate ni monene. Wewe. Ano yekwaja mundu agiaka nyumba yake ri. Muno kuri uraikaraga ri na kuwaka ri. Kate ni itiganaga na maita 12. No, they actually worlds apart. What? Yangeanga unasikia sasa dirisha na kuitisha one way, black tint, grey tint na clear. Na Ngai niwe woma mundu wa jiari. Ngai nake niendete kio. Ukianza na kusukuma yaji kwaria Githungu mugatirithania nayo kahora. No gatindika no karikia. No gakenera wira waku. Kaigwera gwetia dekra. Mwisho ni depends on kwira ye ne you know mat thina